Kaunti ya Lamu nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kũĩkaine gũikarwo nĩ andũ arĩa mahutanĩtie na ũndũire wa mũthweri, no gĩcigo kĩa Mpeketoni o gũkũ nĩ gĩturi gĩa bata kũrĩ Mũgĩkũyũ. Gũtekũmakania ũrĩa Agĩkũyũ aya makinyire gũkũ, mawĩra marĩa marutaga gũkũ matũmĩte mĩri yao ĩthiĩ na mbere na kũrũma, ũndũ megwatĩire nginyagia iturwa cia ũtongoria thirikari-inĩ ya kaunti, na nĩkĩo mũgambo wao ũtairagwo hĩndĩ ya gũtua matua ma bata nĩ thirikari ya Lamu. Kura cia Mũgĩkũyũ gũkũ rĩ twĩna kĩndũ 40%. Koguo tũngiuga tũrũgamie gĩtĩ kuma kĩa gavana nginya kĩa MCA gũkũ no tũhote kuona itĩ ciothe. Nĩ matũiraga no nĩ tũmonagia na kura tũgatwara MPs. Koguo maita merĩ tũratwarire MP, ona rita rĩrĩ rĩa gatatũ no tũgũtwara MP. Na ithuĩ nĩ tũkwenda tũkũre nĩgetha twĩthurĩre andũ aitũ. Mũndũ ũrĩa thuragĩra ka mwene nĩgetha twatua kwaria rũthiomi rũrũ rwitũ tũkonaga kũrĩa tũrĩtwaraga mateta. Ũhotani ũyũ ti ũndũ aikari a gũkũ manengereirio ũguo tũhũ, nĩ mbara ya kwĩhanda na kũrũgama na ũrũmwe wao ũrĩa ũtũmĩte mathundũre njĩra cia gũtigĩrĩra ũritũ wa gĩkabũ gĩa kura ciao nĩ waiguĩka hĩndĩ o yothe kũrĩ na gĩthurano. Nĩ ũndũ wa cohesive gũikarania hamwe, tũtiendaga tuoe itĩ ciothe kuma igũrũ nginya thĩ, tondũ ciahota gũtũrehera haro tutangĩhota ku maintain. Rĩu twendaga tũkagayania aya makoya gĩkĩ. Tũgwĩtaga gũcengwo. Okorwo nĩ mũkwarĩrĩirie atĩ ona last rĩu tũngiga thirikari ĩrĩa ĩho twarĩrĩirie na mũndũ ũrĩa warĩ witũ mũnini deputy governor akĩehera nĩgetha tũmahe nafasi nehera ona ũcio nĩ gũthakĩrwo ona ũmũthĩ ndakoragwo wĩra. Na mũgarũ na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ wĩingĩ wa ciama nini kana kĩama kĩmwe kĩnene, ũteti wa kũndũ ta Lamu wĩkĩragwo hinya nĩ wĩingĩ wa ciama, na nĩcio na njĩra nene igunĩte Agĩkũyũ arĩa marĩ iturwa-inĩ ngũrani gũkũ Lamu. Kĩama kĩrĩa kĩho thaa ici gĩtiaheire mũndũ witũ nafasi, kĩaheire o andũ a mwena ũyũ ũngĩ, na mũndũ witũ nowe wonire nafasi. Ũguo thirikari ndĩtambũraga ithuĩ kura citũ, mendaga tũtigĩre andũ arĩa atĩ nĩ gũkorwo na sura ya Lamu. Koguo ona tũgĩthiĩ kuga horo wa kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ lead of majority nĩ kwerewana twĩrewanaga. Tukiuga lead of minority nĩ kwerewana tũrerewana tukanyitana ũguo, no twakinya nĩ gũthondeka committee ũgakoraga o mũndũ othe nĩ arekĩrwo on board. Aikari a Mpeketoni maugĩte marathiĩ na mbere na kũhĩga makĩria ithurano-inĩ kuona rĩmwe ona marũgamĩte na ũmwe wao, mathĩna matimaumaga ikinya na nĩkĩo marauga nĩ marecũrania gũgatua itua iritũ rĩa kũhingĩra maitho mũndũ wao methe ũrĩa ũngĩmarehera kĩhonia. Angĩkorwo wende kũhota kũrũgama na niĩ ndĩ ta Mũgĩkũyũ rĩ, na niĩ ndihota kũrũgama nake, tũkũrũgama na mũndũ ũrĩa ũgũtwĩra maũndũ marĩa egũtwĩkĩra kana marĩa egũtwĩkĩra. Atwarithia nduthi rĩ, tũngĩnyitanĩra rĩ, ũrĩa tũnyitanagĩra tũtwĩre tũnyitanĩire hĩndĩ ya ithurano, nĩ tũnyitanagĩra na tũkona umithio wa andũ a nduthi. No kandi ĩrĩa ĩthakagwo kaingĩ ya gũtaranĩrio na Agĩkũyũ a Mount Kenya nĩ ndereti Agĩkũyũ a diaspora ta ũrĩa moĩkaine mangĩenda ikinya mũthia, tondũ gwakinya nĩ ithurano cia matũra marauga nĩ makoragwo na ihinda iritũ gwĩtetera ta atũri a gũkũ. Koguo niĩ no njũrie Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ kũrĩa Mount Kenya agatetera andũ a Kiambu, a Kĩrĩnyaga, a Nairobi, no a Lamu mũtũtige ithuĩ tũikare na andũ arĩa twĩ gũkũ, tũiguithanie na andũ a gũkũ. Kura ĩ mũhuko na nĩ tũĩ kura tũgatwara, ona okorwo nĩ president nĩ tũĩ no tũgathura. Ũguo angĩkorwo nĩ ũroka gũkũ andũ metĩkĩre magoka agathikĩrĩrio tũgacoka tũkainũka. Ona marĩ icigo-inĩ itarĩ na wĩingĩ wa Agĩkũyũ, ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ makoragwo mehotorete gũtambia kũrĩ njiarwa na njiarwa, na athuri arĩa maikangĩtie mĩaka nĩ itugĩ cia bata mathomo-inĩ ta mau. Ciana nyingĩ iria ciarĩirwo gũkũ itiũĩ icio nĩ a, ona itiũĩ Ũgĩkũyũ nĩ mũtũ. Rĩu koguo nĩ tũkoragwo twĩna wĩra mũritũ wa kũgucĩrĩria ciana icio nĩgetha ciũke irua-inĩ. Ona thengia wao gũkorwo matarĩ na wĩingĩ wa andũ matũra-inĩ marĩa maikaraga, Agĩkũyũ ta aya Mpeketoni marauga ũingĩ wao nĩguo ngo yao na nĩguo mahũthagĩra ta hĩndĩ ya gĩthurano gũtigĩrĩra iturwa-inĩ cia ũtongoria nĩ magĩa na mũndũ ũrĩthikagĩrĩria mateta mao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.